ici tondu andu aria makiri Kenya Kwanza yari ona mbunge ingĩ orona mbere ĩyo no rĩu rĩ amwe itu rĩrĩa twatuĩkire twacenjia mũrũgamo witũ tũtikĩkaga ũrĩa atĩ William Ruto akwĩra ũgeka rĩ nĩ anini arĩa twaumire makĩingĩra ingĩ ya ODM no ndiũĩ ũrĩa megwĩka tondũ nĩ ndĩrona ODM nĩ ta marenda ũngĩrora nĩ marathiĩ matemete gacĩra na gũtigana nao na tutikwenda kwaria icio ndagĩka-inĩ ĩno ndiũĩ ũrĩa megwĩka kĩrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ bill ona ĩmwe kana watho ona ũmwe President Ruto angĩenda ũhĩtũkio mbunge ciothe cierĩ wage kũhĩtũka na ũrĩa we arenda na no ndirikanie Karombe atĩ mbunge ndĩkoragwo independent na maũndũ mekĩkire merĩ mwaka mũthiru wa mbere nĩ rĩrĩa kwahĩtũkirio kĩndũ gĩtagwo finance bill ya 2024 ĩrĩa yarehire thĩna ona gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na mĩgomo na maũndũ maingĩ mũno ma ciana cia Gen Z nĩ yacokire kũrĩa mathĩna maingĩ mũno including kũnyitwo na kũragwo gwa ciana oro icio bill ĩyo ambunge matũraga hũragĩra ndebe na magogora njega ona makĩhĩtũkia kwanja mũthenya ũcio mweri 25 mweri wa June 2024 nĩguo mahĩtũkire kũrĩa National Assembly ciana already ciĩbara na nĩkĩo ciagũrũkire bill oro ũyũ mahĩtũkia na ruo rũingĩ ũguo rĩ macokire magĩtwo nĩ President Ruto haha State House yani haha kĩanda na rĩrĩa augire ningĩ nĩ amĩkanja rĩ acio ningĩ makĩanjia kũhũra mahi kwoguo ĩgakuonia atĩrĩrĩ na nĩho Karombe atanakorwo igua ĩgakuonia atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo andũ acio matinyitĩtwo mĩgwate angĩkorwo Ruto kauga maũndũ nĩ mega mũkahũra rũhĩ acoka ningĩ rũciũ oiga nĩ ndona matiriuma mega mũkahũra rũhĩ gwacoka kwagĩa na nyamũ ya ndani na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa ndani ũrĩa wathiaga na gwĩtũma President Ruto arume andũ mũno tondũ nĩ augire andũ amwe na matirĩ makinya airport ona matibataire kwaria ndeto cia airport tondũ matirĩ makinya mau tutigũkĩaria thaa ici no ndũrabatara gũkorwo wakinya airport ũrabatara gũkorwo wĩna kĩhoto gĩa kwaria mĩhũthĩrĩre ya mbeca cia thirikari kana matua ma thirikari kana nĩ ũrĩ wakinya kũu kana ndũrĩ wakinya kwoguo rĩ wona rĩrĩa andũ othe na nĩ kweragwo nyamũ ĩno rĩ nĩ ũici ũbangĩtwo na nyamũ ĩno airport iroka gwakwo na PPP nĩ kĩndũ kĩega no ĩno rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ yarĩ shrouded in secrecy kana yarĩ na maũndũ mamwe matarehetwo metha igũrũ na makĩmĩtetera mũno andũ arĩa magĩsapũtaga thirikari makĩmĩtetera mũno nĩ njega President Ruto nĩ gwacoka oka ningĩ mbunge amĩkanja marũgamire kwanja na igũrũ makiuga igwe rĩu ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũraiga kĩndũ nĩ kĩega rĩ Ruto oiga nĩ kĩũru ningĩ nĩ wetĩkania nake nĩ kĩũru rĩ no gĩtwĩre ndũnyitĩtwo mĩgwate kwoguo ngauga atĩrĩrĩ he kaũndũ kangĩ ingĩenda Karombe ya respond wona agĩa na ihinda nĩ agwĩtwo PG rĩrĩa mheshimiwa akagucia atĩ tũtithiaga PG ndigana no niĩ no gagucia ũkiuga karona niĩ nĩekũinĩkĩrĩte no PG nĩ parliamentary group meeting kana andũ othe mathurĩtwo na tarũ andũ a UDA tũmete Kenya Kwanza othe magathiĩ magacemania ta mbunge acio athure nagetha magacira maũndũ mao ndiĩ kakagucia we nĩ wĩtagwo mĩcemanio ĩyo nĩ ona niĩ ndirĩ gũthiĩ PG no niĩ ndirĩ baitagwo na ngurubu citũ rĩ kũrĩa twetagĩrwo rĩ ndiĩ kana nĩ tũgurubu tũngĩ twahingũrirwo kũrĩa makomunicatagĩra tondũ nĩ tũrĩ ngurubu ĩtagwo Kenya Kwanza Senators Nyutu Senate na rĩ maũndũ mau ma PG thio nĩ kuuga tũiguaga tũkuma nayo na njuge atĩrĩ ona andĩke mũhono magĩtagwo mũtionaga tũgĩtagwo ngĩonaga nĩ twendekĩrwo message tũkerwo kwĩna PG State House ndũikune ndinye nĩ kũinform na inform ndũngĩthiĩ State House ũtarĩ na invite tondũ ndũngĩkirio harĩa nja kwoguo ũtarĩ clear ũtarĩ invited I mean ndũngĩtĩkĩrio kũingĩra kũu na nĩkĩo invite yagĩũkaga through group icio